Good gatha cia mwanya muno makiria muthenya wa muthe na ngonyita ugeni thiini wa session ya Inoro TV tabarira ni wonjoria na uthunduri ngwiraga ndi mwonjoria na bemwe ng'ang'a wa Njoroge na mbere ya ngwirite kuria nguceretie umuthe na mugeni witu thiini wa tabarira itu muthenya wa umuthe no na kiria ekaga nyambe ndonya hari ha SMS yakwa ya 22488 undu mwena hari ha Facebook yakwa kana Facebook page yakwa ya ng'ang'a wa Njoroge nigetha nyone andu aria makinyandikire mwena ucio mundu gwitwo Newton Mureithi. Asante sana, ni gatha muno my brother, my sister gwitwo Magi Kamoro, thank you so much. Na ndikiriri na mundu gwitwo Naomi Waboi acio ni gatagati-ini karia mokite kuhitukira haria ha fan page yakwa ya ng'ang'a wa Njoroge undu umwe na haria ha Inoro SMS kana ha 22488. Asanteni sana inyuothe ni ndamuona na ni ngatho ni tondu wa guthi na mbere na kunyitanira hamwe nani. Umuthi nguceretie kaunti-ini ya Machakos ngacamana na muthuri witagwo Maundu akoragwo na githii ya guthia mutu atwire uria ambiriirie wira uyu wake na uria athiite akurite kibiacara na ningiona atwire hihi thaici arimi ni manjitie kugetha mbembe na agitwire hihi kana thogora wa mbembe ni ugwagwite kana hihi ni ukiambatirite na uria maundu magikihana thiini wa biacara ya uthii wa mutu wa ngima. Asante sana, karibu sana ndugu Maundu ndani ya runinga ya Inoro. Nataka msalimie mtazamaji kisha ujieleze vizuri ili tuweze kuanzia program yetu siku ya leo. Karibu sana ndugu. Ovo waku mwithukisia, kwa majina naitwa Daniel Maundu kutoka Machakos Millers. Mimi ndiye mwenye kampuni ya Machakos Millers, iko Machakos. Hapa tunasiaga unga ya ugali jomba, inaitwa jomba, na ya mawele na wimbi na mtama. Hizo zote zingine ni za uji. Labda biashara hii yako ulianza lini? Na unajua wakati mwingine changamoto huko nje katika biashara mtu anapoanzisha, labda yako imekuwa ikiendelea vipi hadi wakati huu? Hii biashara nilianzisha mwezi wa mwaka wa 2009 2009. Tulianza kusiaga wimbi peke yake, then by 2012 tuliintroduce unga ya ugali na hizi zingine za uji kama muogo, mtama, mawele, na tuko na variety kama 12 za unga ya uji. Kapito yangu ya kwanza ilikuwa tu shilingi 1180. Nikanunua posho mill ya kwanza. Mashini yangu ya kwanza ilikuwa posho mill. Nikaanza kusiaga wimbi nikasiaga wimbi kutoka 2009 mpaka 2012. Ndio sasa niliintroduce mashini za kusiaga ugali, unga ya ugali. Equity Bank walinitembelea nikiwa kwa majengo yangu, tukiwa tunaendelea na kazi. Walitembea wakapendezwa na kazi yangu, tukaongea venye tunaweza saidiana, na wakatupatia pesa ya kununua raw materials zetu ambayo ni mahindi, ambayo huyo wakati tulikuwa tunatoa Zambia. Walipokuja kulikuwa shida ya mahindi, wakakuja wakatupatia pesa, tukaanza kuendea mahindi Zambia na ilikatusaidia sana. Kutoka hapo tukaanza safari na wao, na kutoka hapo tumeona usaidizi wao mkubwa sana, wametusaidia kwa kiwango kikubwa. Na mipango tuko nayo zaidi na Equity Bank, wanaendelea juu ya vile tunaendelea kuongea juu venye tutapanua kazi ya Machakos Millers tukishirikiana na Equity Bank. Awali ulielezea kwamba mko na product tofauti za unga. Kwa sasa nataka uelezee labda product zenu zote za unga ni zipi? Tuko na variety kama 12, ikiwemo muogo, ikiwemo mawele, terere ambayo ni amaranth, tuko na soya, tuko na ngano, na pia simsim, hizo na pia unga ya ugali na pia hizi njenga za kupika ugali, hizi grits ama crushed maize,
ya pia tunauza, ambazo tunauza sana kwa mashule, na pia customers wengine pia wa maduka wananunua. Unga ya ngano tuko nayo, lakini ile brown, na tukiendelea na Equity tutapata pia machines za kusiaga ngano ambayo tunaweza package. Hiyo ni mipango ya baadaye. Ndugu Maundu, unajua wakati mwingi sisi kama wa Kenya quality huwa muhimu sana. Manake ukielekea pale dukani unapata mtu anasema ya kwamba nahitaji unga fulani, manake inaridhisha moyo wangu, na vile vile iko na zile wanaita kama ni vitamins ama ni nini, vitu kama hivyo. Labda kwako unazingatia ubora ama quality kivipi? Tunaangalia sana mambo ya quality kwa sababu tunapima our raw material, tunapima mambo ya aflatoxin na pia moisture content na pia density. Tunapima hizo vitu zote. Pia wafanyikazi wetu na pia sisi tumepelekwa through training na FAO, Food and Agriculture Organization wametupeleka training na juu ya mambo ya quality. Na pia hiyo ni mambo tunazingatia sana. Ndio maana hiyo kazi tumegrow hii kazi through quality, kwa sababu customer wamependezwa na ubora wa bidhaa zetu na wananunua wakirudia tena. Kuna mtu hapa ananiuliza kwenye SMS ya 22488, angetaka kufahamu labda unga yako inapatikana hapa Machakos peke yake ama pia iko kwingine, na vile vile kufikia sasa una wafanyikazi wangapi? Sasa tuko na wafanyikazi 21 ambao ni permanent, na pia unga tunauza Machakos hapa within town, na pia tunauza pande za coast, pande za pwani. Tuna customer wako pande za pwani na hapa Machakos town. Kwa hii muda hizo ndio soko zetu, lakini tuko na mpango wa kuingia maeneo mengine. Tukiendelea tukishirikiana na Equity tutaangalia venye tunaweza panua soko letu. Ndugu Maundu, imekuwa ikisema ya kwamba bei ya unga itashuka. Wakati mwingine unasikia kwamba wakisema bei ya unga ni shilingi 150, wengine kwingine ni 200, wengine wanasema ni 190 na kadhalika. Labda kama mfanyabiashara, je, bei halisi ya unga yafaa kuwa ipi, hasa nyakati kama hii ambako kumekuwa na wingi wa mahindi? Mahindi iko kwa wingi Kenya, na bei ya unga saa hii iko nafuu kidogo. Bei ya mahindi saa hii iko nafuu kidogo. Kwa hivyo unga tunaona saa hii unga bei inaendelea kuimarika, kwa sababu saa hii gunia ya mahindi tunanunua 1400, between 1400 1400 hapo hivyo. So sasa unapata bei ile ya kilo 2 ya unga tunaweza uza between 16 na 1650 hapo hivyo. So unapata mtu wa duka pale anaweza uza ile bei serikali anataka ya 150 ama chini ya hiyo. Siku hizi mambo kama nilivyosema imebadilika sana, na unapata ya kwamba ni vigumu sana kupata mtu akiwa na pesa taslim. Labda kwenu kama kampuni ya Machakos Millers mmeweza kukubatia mifumo tofauti ya kuhifadhi pesa kwa kiusalama na kwa njia ambayo inastahili. Equity tukiwa na services zao tuko sawa kabisa, kwa sababu kila kitu yote tunafanyia tuko ofisi. Kulipa wafanyikazi wametuconnect na system zao, tunalipa tu wafanyikazi tago wote mishahara wanapata. Pia kulipa suppliers wetu inakuwa ni very affordable, kwa sababu ni free. Ukilipa mtu mwingine ako kwa Equity, ambao watu wengi suppliers wetu wako na Equity account. So unapata pia ni very convenient. Ukitumia ila 247 unapata mambo yote unafanyia tu kwa ofisi through internet banking. Kuna mtu ambaye anakutazama siku ya leo, ni mfanyabiashara ama ni kijana, na anahitaji ama ako na kiu ama ako na hamu ya kuanzisha biashara kama hii. Wasia wako ama wa maidha yako kwake labda ni yapi? Mimi ningemusi kwanza aulize mawaidha kutoka kwa watu wenye wameingia kwa biashara, na sio biashara mbaya,
anaweza uliza mawaidha, na through mawaidha anaweza fanya vizuri sana kwa hii biashara. Ndio, sio biashara mbaya, na kwa sababu tunadili na mambo ya chakula, ni mambo tu ya kuzingatia ubora wa bidhaa yako na pia kuangalia bei, bora na bei. Ikiwa sawa, mambo iko sawa. Asante sana ndugu Maundu, tumeelewa mengi zaidi kuhusiana na biashara ya kusiaga uga, na ushikilie pale pale, na hilo hakikisha kwamba tumekula ugali na kakuku. My driver anaitwa Kahiga anasema upike ka ugali kidogo na kuku ili tuweze kufanya testing. Asante sana ndugu Maundu kwa kazi kuntu kabisa. Murori gusheno akionera wira wa brother yogwitwo Maundu kuma uko county ya Machakos, ina wake igwa ambiririe na githii yoroke nini na giuka kurite na ginyagia umothe riu ena kambuni nene na akahota gukorwo agithondeka mitu itiganite. Gwiciona na ena wake igwa kaundu na no wagithomora kaundu kuma kuri Mr. Maundu. Hii ndio kanyo yate igoko bururi-ini oro mweri ta Kenya tuhuthagira makonia milioni 3 ma mbembe, either mari githeri kana either mari mutu wa ngima. Ndoroi riu no amenya twathie kuria ngima ndiracoka oro riu ndire handu ndirathie. Good. Karibu sana thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ gĩa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri, na mbere ya ngwĩrĩte mũgeni ũrĩa ndĩ nake thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ tondũ ũrĩa mwanjĩra ũhoro wĩgiĩ wĩra wa mũndũ ũcio gwĩtwo Daniel Maundu kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Machakos Kambaini, kũrĩa kwa SMS yakwa ya 22488 na harĩa Facebook yakwa ya Ng'ang'a wa Njoroge. Mũndũ gwĩtwo Jari Beba JB, asante sana my brother. Mũndũ gwĩtwo Eunice wa Inaina, na ndĩkĩrĩrie na mũndũ gwĩtwo Mary Ann wa Hinya. Acio marogamirire aria othe mokite kuhitukira njira ciakwa itiganite cia ukinyanĩria. Very good. Ni murakoretwo mukija ni mwethere wakiri nigetha oke amutare uhoro wĩgiĩ ũrĩa mũngĩambĩrĩria biacara, mutaratara wa kũrũmĩrĩra, ni maratathi marĩkũ marabatarania, na nĩkĩrĩ na wakiri wĩtagwo Njoki Ndung'u oke nigetha agutare nigetha ũkorwo ũkĩmenya biacara yaku ũkĩmĩambĩrĩria ũbataire kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩkũ. Karibu sana wakiri thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Ndĩrenda ũgeithia andũ aitũ, ũgĩtambũrũkie wega nĩgetha tũkĩambĩrĩrie. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo wakiri Njoki Ndung'u, ndutagira wĩra mwena wa Naivasha ta wakiri mwena ũcio, ngarũgamĩrĩra andũ macira-inĩ na transactions ciothe cirabatara wakiri. Andũ aitũ nĩ maranjĩrie nĩ marathumbũka mũno, magakorwo mena thĩna mũingĩ mũno rĩrĩa marambĩrĩria biacara. Matiramenya mĩtaratara mĩega ya kĩwatho ya kũrũmĩrĩra rĩrĩa mũndũ arambĩrĩria biacara hihi nĩ ĩrĩkũ. No nyende ũtwĩre mũndũ akĩambĩrĩria biacara kĩwatho abataire kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩkũ? Rĩrĩa mũndũ arahingũra biacara no mũhaka ambe eyũrie ndĩrenda kũruta biacara mũthemba ũrĩkũ. Hĩndĩ ĩyo ũreciria nĩ biacara mũthemba ũrĩkũ, nĩwe gũkũ-guide ũkũ-register biacara ĩhana atĩa. Angĩkorwo ndĩrenda biacara nene, nĩ ngwĩciria njagĩrĩire kũhingũra ĩya company. No rĩrĩa ndĩrenda gũkorwo nĩ gabiacara kanini, no ndĩcirie tondũ ndĩrenda kũ-involve andũ aingĩ, ngorwo gũthondeka a sole proprietorship. So maũndũ macio nĩmo mangaindaga mũndũ ũgeciria biacara ĩrĩa ndĩrenda nĩ mũthemba ũrĩkũ, nĩwe gũkũ-guide kana ũkũhingũra a sole proprietorship. Na rĩrĩa a sole proprietorship nĩwe wĩ wika, koguo liabilities iria ciothe cikumana na biacara ĩyo kũruta nĩwe wĩ mwene ũgũkorwo ũkĩgaramika. No rĩrĩa ĩ kambuni ĩkoragwo nĩ indo cia kambuni cigũbuatwo mũngĩkorwo na cira. Koguo he document iria mũndũ abatarĩkaga rĩrĩa ũrenda kũhingũra sole proprietorship kana rĩrĩa ũrenda kũhingũra company. Rĩu ta rĩrĩa ũrenda kũhingũra sole proprietorship, ũgũbatara gĩbandĩ gĩaku, national identity card, akorwo wĩ Mũkenya wa mũciarĩre gũkũ na wĩ registered ta Mũkenya. Angĩkorwo wĩ mũndũ wa nja wa bũrũri, tuge nĩ ũrenda kũhingũra biacara gũkũ, nĩ ũkũ-require passport yaku. Na angĩkorwo wĩ wa kwa military, nĩ ũkũhitaji gĩbandĩ gĩaku kĩa military. And then akorwo nĩ kĩndũ ta company, ũgũbatara
documents cia directors nicio cikuhuthika ku register kambuni iyo. Koguo riria sole proprietorship ndurabatara a lot of requirements, no riria kambuni ni ukuhitaji maundu maingi, ni ukuhitaji constitution iria kugovern kiria biashara iyo, and in legal terms tumitaga articles of association. Riu hindi ira thondeka a company, a layman ni ukuremwo gwi draftira kindu ta kiu ta articles of association to he uria ciagire uko cihana nigetha ci meet the legal requirements cia Kenya. Riu hindi yo niguo ugubatara wakiri akudraftire articles of association, akwire requirements ciothe kuringana na biashara iyo urenda kuigai ni iriku cirabatarika. Tariu akorwo ni ta permits, kwi permits cikoragwo cia county government iheanaga nigetha uhote kuiga biashara. Utari na icio ni ugutengerio muno guku ni kanjo tondu ndurihite the necessary permits. Riu kuringana na biashara area uraiga. Tariu for example a professional firm, tariu tuge a law firm, wende gubatara ici cia kanjo tondu we ni arihaga kuria kwa LSK maundu ta macio. No riu mundu taringi uraiga ka bakery handu, he permits iria abataire gukorwo nacio. For example, iria ni compulsory itagwo trade license. Iyo no muhaka ukorwo nayo na iheanagwo ni county government. And then kwi maundu ta fire license, heyo ikoragwo no muhaka inspector oke aurore kana ni comply na maundu ta macio. Akorwo ni kindu ta fire extinguisher no muhaka ukorwo nayo nigetha riu etikiria ni umitite permits kuringana na biashara iria uraigai ni ugwitikiria uheyo license iyo. Na riu akorwo ni ta andu aria mena bakery no muhaka ukorwo na food handlers certificate. No muhaka uthimwo na ni inspector wa health. No muhaka oke premises ciaku arore kana ni mumitite the requirements na mukorwo mwina health certificate nigetha mwitikirio ku run biashara iyo. Riu nikio koraga andu aingi rimwe ni mararemwo ku meet the requirements to matiui ni cirabatarika. Nikio wagire gukorwo na mundu ra ku advice ni urabatara these permits. Turona ndahitukira ha SMS ni andu aingi ni rona ni tamatoi maundu macio ragweta. Hihi ni kurigwo kana ni kwaga gwethotaro kana hathiaga atia, kana hihi ungimera atia riria mundu akinya hindi ya kuhingura biashara? Is it good to seek legal advice kana we athingirite na mbiriria biashara oro uguo? Gwiciria andu aingi mokiraga mageciria ni ndirenda kuhingura biashara na ndegu seek advice. Ndoi ni permits iriku urabatara gukorwo nacio, wagire ku register biashara iyo atia. Andu aingi matiko na know how, nayo niyo hingicaga andu aingi. Ugakora mundu ni ahingura biashara ndari na the necessary documents. Riu riria thirikari iriuka ni rimukora na mahitia akorwo ni atuirirwo tondu watho ni uprovidete. Wakorwo tari na permit ino, fine ni ino. Wakorwo tari na kiria license fulani ni ugutuirirwo igoti-ini. Riu mundu toi de kumenya ni agire gukorwo nacio. Nikio it's necessary ugakorwo ni ura seek advice. Ni ukuingira ofisi ya wakiri umurie ni ndenda kuhingura biashara ya guthondeka welding, ni ndenda gucinagirira machine uguo. Ukamuria ni permits iriku ndirabatara, njagiriire turenda kunyitana turi andu 10 tuthondeke biashara ino, twagire ku register kambuni ino yako itu atia nigetha riri mukamenya mwi protected thiini wa business iyo yanyu. Na tondu mwaga uguo ni murikora ni mwaingira gathina-ini na mutiu uria mukwiruta. No riu mubangitwo wega ni wakiria kamu explain nature ya business ino yanyu igubatara registration ya muthemba uyu. Biashara ino murekai yagire kuerwo permits ici, license icio. Koguo ni wega andu magakoragwo ni mara seek advice. Andu aingi makoretwo makiambiriria biashara, kwa muhiano mundu agathie na idea ya kwambia biashara ringi supermarket, duka, gucinirira kana iria ingi yothe reciria horo wayo. No kuona premises kana nyumba iria bia komborithio ukaigua ringi ni ricira na ndoi
akahingũra biacara thutha wa mĩeri igana ũna agoka biacara ĩkahingwo na ũhoro ũcio ũgathira. 2, angĩ nĩ mĩgũnda, akagũra mũgũnda atekĩte due diligence, mũgũnda ũcio aũgũra agaka nyũmba yake biacara, thutha wa mĩeri igana ũna ningĩ agoka akamũrithio akerwo mũgũnda ũcio ndwarĩ wake. Hihi ũhoro wĩgiĩ premises na mĩgũnda, na mĩgũnda, mũndũ abataire kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩkũ nĩgetha akorwo atĩ nĩeka due diligence ĩrĩa yagĩrĩire na biacara yake wona mĩambĩrĩrie gũkorwo ĩtarĩ na mathĩna ona marĩkũ? Ũhoro wa due diligence nĩ very important, tondũ nĩ ũgũkora mũndũ nĩeyuga atĩ we nĩwe mwene mũgũnda ũcio na kwĩra nĩ niĩ mwene na kwĩra nginya ndĩna documents. Andũ aingĩ nĩ matendaga gũtrust mũndũ ũtekĩte due diligence, tondũ rĩu akorwo nĩ ta haha tũrĩ nĩ wagĩrĩire gũka ũrie maneighbor, mũgũnda ũyũ ũkoragwo wĩ wao, ũkamba ũkerwo nĩ wa Kamau, ũgecoka ũkeyũria atĩrĩrĩ, ena document iria cibatiĩ, rĩu ũkamwĩra Kamau nengera copy ya title deed, nengera KRA copy yaku na ũnengere gabica gaku, nĩgetha hote gũthiĩ kwĩ wakiri ndĩmwĩre njĩkĩra search nyone kana mũgũnda ũyũ nĩma nĩ waku. Tondũ rĩu wakiri nĩ egũthiĩ kũrĩa registry ya mĩgũnda eke search yonanie nĩma Kamau nĩwe mwene mũgũnda, KRA pin yake ĩtwarane na iria ciĩ rekondi-inĩ cia kũrĩa, gĩbandĩ gĩake gĩtwarane na kĩrĩa gĩ kũrĩa. So with that nĩ ũgũkorwo wĩ sure that mwene nĩ ũcio, na search ĩyo nginya nĩ ĩgũkuonia atĩrĩrĩ kana mũgũnda ũyũ wĩna karũni handũ, koguo Kamau ndagĩrĩire gũkomborithia kana gũkwenderia. So that is something people ignore na nĩ very important. Koguo nĩ wega mũndũ ũgatuĩria, ũgeka investigation ya gũkũ chini na ũgacoka ũgathiĩ kwĩ records iria ciĩ kũndũ ta kũu kwa Ministry of Land, ũkarorerwo ũkamĩkĩrwo sure that ũcio ũradeal nake nĩwe mwene kaimana. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩyumĩria auge nĩ ndendeirio, tondũ records cia kũrĩa nĩ cikuonania he mũndũ wendeirio, he karũni koirwo, atĩ ona title ĩno arakuonia tiyo yagĩrĩire kwĩrĩa ĩ bengi. Maũndũ macio mothe nĩ ũkũhota kuona wekĩrwo research ĩyo nĩ wakiri. Na andũ aingĩ nĩ magaga kũbuata maũndũ ta macio na no makũrehere thĩna, tondũ nĩ ũgũka wake nyũmba yaku ya biacara, wambi kũruta biacara wega, o rĩrĩ yanyita wone andũ nĩ meyumĩria moka na documents ciothe atĩ nĩo ene. Nĩwona rĩu nĩ gũkorwo ĩkũhĩtĩirie biacara yaku, tondũ rĩu nĩ ũkũrigwo ũrĩa ũgwĩka na customers aku. Koguo nĩ wega mũndũ ageka investigation ĩyo, ũgakorwo wĩ very clear that ũrĩa ũradeal nake nĩ the legal owner ya mũgũnda ũcio kana premises icio. Thengio mũno makĩria wakiri, nĩ twakena mũno nĩ ũguo wakorwo ũgĩtũbundithia nĩgetha mathĩna maya mena andũ aitũ makorwo magĩthira. Mũndũ nĩgetha ambĩrĩrie biacara yake harĩa hothe amĩambĩrĩria, kĩo watho ĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩku na hatirĩ handũ mekũhingĩcana na thirikari. Asante sana, nĩ twakena mũno. Mĩrori ikuicia nĩ wakĩigua ũrĩa wakiri agũtara. Angĩkorwo wĩna idea ya kwambĩrĩria biacara ũtanathiathia, etha wakiri ikare thĩ nake agũtare nĩgetha mathĩna maya maingĩ ma KRA, ma kanjũ, ma kũrĩa kũngĩ makorwo magĩkweherera. Ndĩrĩ na ũndũ ũngĩ, mathaa maitũ nĩ mathira nĩguo nderwo na waja tũkorwo tũkĩinũka. Asante sana harĩ na timu yothe ĩrĩa nyuma nayo gũkũ mwena ũyũ wa Naivasha, my cameraman ũgwĩtwo Timothy, ndĩmwĩtaga Deep State, ũndũ mwena my producer waja waku, kuna my driver ũgwĩtwo Mũrĩithi. Asante sana gũtigana ũrĩa wendia na ũgũri wa shares ũrahanaga thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Ngwĩraga ndĩ mwonjere na ndũng'ang'a wa Njoroge, nĩtũthiĩ na